no ni ageragi orongo ndare arambia kiria kagari thina wake riu akiruga no muikarie nake riko kana ciage kurugwo nigetha mugiriria gikira bai ndeto riu niki ureka na kuu no cio mura chat nake na ningi rimwe ni ndikomithagia giteini riria riu ningi arenda ndeto ino ri ndi ndakunotire kaundu kau unjira turathi gukoma ni ndirathi gukoma ndikura wanjiru githii ugakikome agatinda haria kiringithia murango riu ugutinda hau ngugi wanjiru athia bedroom andu wanjire tugagikomere tinda riu ugutinda hau riu niki urona ndio nika murango araigwa riu niki urona nginya mubira ni uthiria ugutinda hau riu utuko mugima nawe ndurenda ngakimwira ni ndiroka ngakira ngeciria ni akomire ngina ni ngorotithagia njigue ta akomire ndeto ino yatorwo andu makienda he maundu metuaga ngina ati ucio ngi nigetha igue ta urakoma ukagamba nigetha ndimurita wa gikoma ukienjoria uguo ngoro ndathukite kurathuka mundu amaga mundu uthire na thiini thaa 2 na thaa 5 no kunjuthia nduroka riu gutinda niera yau andu atithine makieroragirwo riu aciari muragithie kuri aciari tingiamba kumacokania tondu riu no igwe tutingiamba gwika ati ciari icio ni meoneire maundu murathire gucira na aciari kwa Wanjiru ni ndirathiite na ndiraki no ni athitite thitango nyingi ati ni arahinja uriru wao niki arahinja akiuga ni ndiramu stress gikihurirwo thimu ngirwo nguthuke kuo ni turagithire ni turakiarangia maundu maingi na murarekanira turarekanire ngina mbere ya aciari na ndugaturi kiuria kingi gia kurekanira orora ndirona tori tiga watuhitithania na family kau ni family Wanjiru nyenda family taitu ni andu cio tau mauma nyumba ni keneirio unanga matinoka ngina na gakari moka mena gakari matingiaga gakari mundu ndangigia diredi icio age ngari icio rigo gucukana koguo omoka mehure tupica family gathaka gatari na mau na matina ria kindu Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muri tondu wa wendo waku ruthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare. Nitucokagia ngatho cia mwanya gaitwa kurathime na gwike wega. No gatukurikina ndu metagwo Phone Prince Kenya marakore ni hinda ria kuria kwigira na thimu yaku njega. Wi handu hari hothe raturira turakurikina hinda riaku. Rĩa ukorwo ukibanga nigetha ukorwo kina thimu. Thimu yothe ukenda thimu legit. Wathi gwa Phone Prince ukigirira thimu yaku. Wathi kugura tablet ya ciana, wathi kugura kindu gitagwo woofer na subwoofers. Na ciothe urabatara ciĩgie maundu mothe. Wathi gwa Phone Prince Kenya marakore ni hinda riaku ria kwigira thimu njeru, wigire tablet njeru, ugure speaker cia bluetooth, ugie thimu cia kirathi kigu na mathogora mao ni marikitie kuringwo ithanwa. Wi hau na ndoigwa ni kwenda kugia thimu legit. Riu Phone Prince Kenya ni marahingura kindu gitagwo phone care. Phone care ni handu haria rituraga thimu yaku ikarorwa ikorwo hena apps irabatara kumenya, ikorwo hena kindu irabatara kuhuthira, ikorwo hena undu utaramenya wigi thimu yaku. Wathi gwa Phone Prince Kenya marakore meguikia mbere getha gutigirira ati we ni wakorwo kimenya thimu njega na maundu maku mothe magatuika gukorwo makiagira. Turakumenyithia tugakwira atiriri ati maundu maku mothe ni marikitie gutuika sorted na maundu mothe ni megutuika ma gukorwo makigacira na tugacoka gatukurikane turete hinda ria Valentine hinda ria mathia kumagana na gukena na andu ao andu metagwo Marvel Hill Safaris marakore megukorwo magitwara destination ngurani no magutware Mombasa no magutware Masai Mara no magutware kundu kuria guothe ungienda. Marvel Hill Safaris marakore ni hinda riaku ria guthiururuka nigetha ukorwo ugithi kuona maundu macio mothe, wone maundu macio mothe, wone kundu kuria ugithie, wone kuria guothe ungigirira, ucere bururi witu wi wothe. Etike kwina CEO wa Marvel Hill Safaris nigetha ukorwo ukibuku ringi guthi Mombasa, Masai Mara, kundu kuria kungi guothe, ona Nairobi, kundu kuria guothe wendaga guthie kwa Marvel Hill Safaris nigetha maguikie mbere. Namba cio cia thimu cia 0718 urumirire no ukorwo kimariria na maundu mothe ni megukorwo memega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you very much. One on one. Moro na bathe mwoka mumachithitie gaka na green gaka cia mubira riu nginya kathara mwaki ira timu cia mubira ni igatuoya mutete nona ngina ni ndekindira riu tondu mundu etha mutumia yake ndaki uguo mundu ena hakiri yake no tu hamwe mundu ndagikindagira rimwe ndenyito guku ndukadegwa zambagia turathi tuetwo ngire ni timu cia mubira
Ngina nĩ tũgũtua brand ambassador a timu ta Man U. Kana Gor Mahia. Kana Chelsea. Ngai ũrĩa aratũkĩra rĩ. Expect anything. Aikoro mũrathiĩ nginya Dubai rĩ. Ithuĩ nĩ tuonete na mũgathiĩ Diani rĩ. Tũtahũthĩrĩte ona ng'ori. Yani the Lord is coming for us. That is the Lord is faithful. Ndaigua mũndũ ũkuga hoyaga Ngai wakwa no rĩu hoyai bakwa. Tũkarĩhĩrwo na Wanjiru mũkawa goro 5 star. Ũtekũruta kĩndũ. Tũtekũruta kĩndũ njohi tũkahe cia goro. Tũgokerio tũthiĩ breakfast. Tũgokerio tũthiĩ. Tũkahũrĩrwo macuka. Twarĩa lettuce. Henda rĩrĩ. Lettuce. Na cucumber. Ndaciria mũno kũrĩa Mombatha. Na ndiendaga gũtigia kĩndũ. Hena maandĩko maiga thĩinĩ wa Isaia 55 ugaga atĩrĩrĩ ũkai mũrĩe na mũnyue mũtekũruta kĩndũ. Nĩguo tũrekĩtwo nĩ amũko. Nĩguo tũrekĩtwo nĩ amũko. Nĩ maandĩko marahingaga. Niĩ ngũgĩthiĩ ndakinya handũ. Ngaikia moko kanua ndahĩke nĩgetha njohi ya ira ĩnjeherere. Nyambie yo mũthĩ. Tondũ nĩ nemirwo. No nĩ ũndũ bane Wanjiru aragĩteceka njĩra. Njugu gakwa ndũnyue njohi ici nĩguo ci cia goro. Tondũ niĩ nĩ nemagwo kwambia njohi. In fact niĩ tũngĩnyua nawe rĩ no tũnyue mũthenya mũgima tondũ nyambagia kahora. Wanjiru nake oyaga rethi o rũcinĩ. Ndarĩ mathaa mau ma kũigua ũru. Rĩu nĩ arona njohi ici nĩ irorĩra tondũ nĩ igũrirwo cia goro. Na nĩ chance ingĩũra. Nĩ chance. Ndeia gũtirĩ njohi ta ici. No ũgĩkorwo wĩna mbia no ndeia ndũngĩona njohi ta ici. Ndiĩ nama nĩ nguonana nacio mwaka ũyũ. Glenfiddich, etagwo Glenfiddich. Na Gentle Jack. Imagine. Ngwĩciria mwaka ũyũ mwaka wa maandĩko kũhinga. Mũthenya ndanyuire mĩthemba ĩyo. Tareke ngũrie kĩũria kĩu nĩgetha ũnjĩre maandĩko marĩkũ marahinga. Kwĩ mũthenya ũmwe ũgoka andũ anja mũgwanja menyitĩrĩre mũndũ mũrũme ũmwe. Nũ ũcio ũkinyĩrwo nĩ ihinda rĩu? Karangũ. Maandĩko marathi mahingĩte ũguo. Ihinda nĩ rĩrĩ ũka ngũgĩ. Nĩ rĩrĩ ũka. Tarehe Bibilia tũthome handũ ndĩrathomire Isaia 40 harĩtwo atĩrĩrĩ ona tiga gũtinda ũkĩrĩ harĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩhikia mũtumia wa kerĩ ndakarekererie mũtumia ũrĩa wa mbere athiĩ na mbere na kũmwĩkĩra maũndũ marĩa mothe aramwĩkagĩra. Na nĩguo gũbatiĩ. Nĩguo mũrie tondũ nĩ ndionaga no akare. We mbata no ũhikie mũtumia ũcio. Nĩ mandakagĩrĩria ũguo agathiĩ Dubai na ngari rĩ. Rĩu ũgakorwo biũ. We nĩwe wa mbere. Gate akorwo Triza. Nĩguo thiendaga kwandandũrwo tondũ nĩ ihiũkire nĩ ikoriria. Ithuĩ iramũraya nĩo ndeto ciake no nginya tũciarie. Niĩ njĩra mũndũ wenda kwaga kwarĩrio rĩ tiga gũkorwo nĩ ũbuatagwo nĩ andũ tiguo twĩrie. Ngũgĩo nawe ciaku rĩrĩa irĩ riki rĩ. Ũrata igĩ riki irĩkũ? Rĩrĩa irĩ riki. Nĩ ũgũcua. Tiakorwo tũrĩ arata. Thikũ ici ndĩrakwĩria thimũ mũndũ araikara na igĩrĩ. Ũyũ nĩ waya ũrahũra tareke rekonde. Alo? Ati okugaga atia? Ngina kana twĩ haraihu ngetia yaku. Thikũ ici nĩguo gũikaire thimũ iroywo ũũ. Ndahũrire akĩhũrĩrwo ta thimũ yaku tekere kwa rekondi. Haro? Ũrauga atia? Wĩkĩre kondaga. Rĩu tondũ nĩ irĩ riki. Conversation ĩno ĩrĩ riki. Kana mbica tũ riki. Ngai. Ũci no ya mwerekero ũcio ta nĩ tũthiĩ. We wanekora handũ ta hau. Ĩndie nekora. Wakaranja kĩũria kĩngĩ. Ngũreke ngũre. Igoro skimbaga ciũria ciakwa. Muona ngĩũra. Maũndũ marĩa ngongereire. Haya, karibu sana. Botea tũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri o ta ũrĩa ngwĩraga njĩtagwo Bote wa mbarĩ ya mũcera wa mbarĩ ya mũtego. Marika merĩ ma wathani nĩ Maina na Mwangi akĩaria ndiaragia. Gĩthaku rĩ ndikĩrĩ nakĩo haha. Kĩrawonwo gĩthaku. Kĩrawonwo gĩthaku. Kĩrawonania gĩthaku gĩakwa. Ũmũthĩ twĩ na mũndũ wakwa gũkũ na nĩ tũkinyire gũkũ kwa Ngũgĩ. Ũgĩtenda atũhorere thutha atwĩtire. Rĩu tũgeithie babe wa Bote. Yes, na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Waya na ndĩ mũtumia wa. Mũhĩrĩga. Ndĩ mũithĩrandũ mbarĩ ya Gaitho. Rika batumia matikona rika na ndĩ mũtumia wa Kirumia. Gĩthaku. We ũrega kwĩta wa Bote nĩkĩ? Kwĩtania na Bote nĩkĩ? Ũyũ ti mũndũ
Nguginona riu we no erorera wete kiwanji wakwa ni hayo mbia ni arume nona mundu ucio twamba kurenga mundu no tu kwambite kurenga tukwamba kurenga video ndikomo itha ndi kwamba twamba kurenga kuritwo ni muheshimiwa wakwa turathi nake ndungimutiga turathi nake itwe na nyoko ri itwe na nyoko tugire tubuate atumia imagine getha kia kwikirora no muheshimiwa no uyu no ari ndwaraja uyu akandwaraja na ni kazi tau riria egwitwo kuria UK kuina kana US ri mangigithi nau utiri undu ungi we no wakumukwira mare mandingithie ndangithie ndarega we ni uraguite tugithi Dubai riu arorete kundu wakwa muheshimiwa wakwa thaa ici ngugi nyenyeria interview no nyenyeria interview itharia murere witu rire kenge itharia njitagwo Wanjira waya guku ni mucii na nitwendete macambiki maitu muno yes na riu ri ni ndokire ngimera ni twatigana na riu no ni Ramsey Noah waku uyu my Ramsey Noah ngibogere ndiyumiririe biu mundu uyu ngina uria aretio guku kwa Murang'a atuike women rep ri ni ndituika muthuri wa mutongoria utuke muthuri wa mheshimiwa muthuri wa mheshimiwa no uyu tugaturanagia nake ta kawira na Mwangaza kana atawata muthuri wake no Mwangaza o kawira no wita kawira Mwangaza kawira Mwangaza no Mwangaza uria wi kawira na ni Mwangaza akaheo gitire ke ngwire ni ngaugaga ku uyu muhostage iko nginya ni njagire ci ndaigua uyu we Mwangaza ni Mwangaza andu a Murang'a kawira Mwangaza ndi uyu Mwangaza ni wewe Wanjiru Mbote for women rep 2027 awa munyita guoko tumuneane tuge women rep wa Murang'a 2027 niwe uyu nitamũnengera muthimu wane no ni na hatiri ungi Wanjiru wa Mbote Mwangaza wake ni ni uyu tukamba gwika ni mariku tuingira aigire kwamba kuingira amba kuingira ni maundu mariku mweka ndakire ni akakira kaburi gacuwe na mbia cia muingi ati bata tumuhenie tondu icio itikahuthika nyingi ri kaburi gwakira gacucu wanyu ni ta mbia tacigana airige kaburi gacucu wao gatingiria muno icio ni iria marerwo icio 500 no nginya mukamba kuheri kando cia kuiriga kaburi gacucu wa Wanjiru mbia maminde muguthe thika greens mwari go thika greens icio ni milioni 20 icio ingire mwambie kurutira andu wira wira andika ciana gwa kanjo ciandikwo ciothe ciothe ndagatigwo nginya gacukuru kaigwa na gacukuru gwa kanjo mature mariagira miaka yao yo ndoke riu mwaka wa gatatu ni ane basari wa kana na wa gatano tukenanire nayo guku maigua ni magatuthura ri maigua nio makenda guthurwo kwao mucokie ni kwenda kwao tuthirura tugaikara geku tigo riu ndiratwara nyamu yakwa kuria nigetha ikarutwo ndari korwo ikiria era mbeca-inĩ icio hece canjarĩ cia kũrutwo maguta nda atwake jimu nyũmba ũrĩa nĩ araritũhire Susan Kĩhĩka arenda Burujori andĩkĩte Facebook aigatĩrĩrĩ niĩ ngwĩraga he maternity leave Susan Kĩhĩka ona hena mũndũ andĩkĩte ni mũndũ rauma kĩti mwako nĩ rahotire kũ-impregnate governor agĩkoragwo na mũthuri mũthuri wa governor ndũmũĩ cio mũthuri nĩ Mwangaza wake nĩ arĩ mũthuri wake wĩtagwo Mbũrũ ndĩiga tu rĩu Mwangaza wake nĩwe Mwangaza wake tajira president ye mutumia tajira acoke athi maternity leave tauga ici Ruto abe athi maternity leave to mukethi kuna maternity leave kuna makabote manuri urukia imagine do you love me kwa njuri ciurie ci mbere ya andu ana maundu maya no matuma tuhitanie andu maugaga ati Wanjiru ni eforcagi ni ni eforcagi aikone na muhiki ungiri ni ige kama tuko offline oka kunyinamirira uyu ni igire hau kana thia ni tutindanagia nawe itakwendete ta tuingitinda sauga I love you my Wanjiru na ngugiwiri utwacukanu akaheaga mahinda ni akiachohaga riu anyitite kama ino wiki athi andu ndirathi
Tingina tukanyue na. Na igua ndangĩtiga kuga ũguo. Ndwĩre igai ndakiuga I love you. Mũndũrũme ndaugaga kiugo ta kĩu mũndũ eragwo metoro mahorerete. Anjirithagio ngũgĩ twĩ toro ĩ. Utaramba kunengerwo kĩndũ. Kwa nini asiseme if ananipenda? Ngũgĩ nĩ ndecagwo. Na nĩ arenda na ndecagwo kutezwo. Unanipenda? Niambie unanipenda? Wewe nyona tukandi. Yani njiraga ndĩ igũrũ. Tuona cira wĩ hororio. Ikarĩte ũũ. Gũgĩtwĩtie gũkũ tũrie ndeto cia bedroom. Azarika. Cia gwake ndũngĩigua kĩaria. Na tutie twamenya nginya mũtumia wake ndiĩ. Mũtumia ngũgĩ ndarĩkĩrwo nenda-inĩ. Nĩ onaga nenda-inĩ nĩ ekũhetũkwo nake kĩrĩ. Tũtikona ithako kũndũ kũu. Mũndũ njiririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa. Ndamwĩra ndĩ interview gũkũ kwa Ngũgĩ. O ũrĩa wa waganu. Mũndũ ũcio nĩ oneka nĩ endete waganu. Hihi nĩ aũhotaga. Ngĩrorire atĩ hihi nĩ aũhotaga kana no kũwaria. Aya no kũhota rĩu ũguo aragia rĩ. Ũrĩa nakuo nĩ zero. Nĩ zero. Citwaranaga ũguo. No tarĩu ũngĩkora mũndũ ũkirĩte ona ndararĩrĩria ndeto ĩyo. Na ĩno nĩ ũmĩaragĩrĩria mũno na no ningĩheana ũma. Niĩ nĩ ndĩna ũira wa ndeto. Tondũ tũtiarĩrĩgaine rĩ. Ya mbere nĩ tũrarĩ na cira mũritũ mũno. Na cira mũritũ mũno. Tĩ ndahiũha. Ndangĩhiũha na ihenya yani oĩ ndirerĩgĩte. No nginya mũndũ ahiũhe. Rĩu niĩ ndĩmũragie wetereire kĩ we. Ũgũtengeretie. Ũyũ nĩ mũndũ mũru. Nĩkĩo ũrarĩkia na ihenya no ũgũtengeretie. Ngamwĩra atĩrĩrĩ nani Ngũgĩ. We nawe wetereire kĩ. Watigwo gwĩka atĩa. Ũkĩhiũhe. Kũmbeca. Ona njũĩ kwanja ũrĩa ũraikara ũngĩgeka atĩ nĩguo wĩ mwaganu. Ningĩ wĩra karĩ o ũcio. Ndĩa kwĩhũga mũno. Wĩra karĩ o ũcio. Wĩra ningĩ no ũcio. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrahĩtanĩtie rĩu mũtiragĩikarĩte na ma dry spell. Nĩacokie. We nĩũhotete kwĩbanga. Niĩ Ngũgĩ nĩndenyotera piũ. No nĩ wanjĩte Dubai. No ũyũ ndare nĩ aranjĩkũĩra. No atumia no nginya magagwĩkuĩra. The moment we waingĩra ũtukũ na mũtumia waku akoragwo wĩ na hiki. Na nĩguo kwenda mabibi. Na rĩmwe Ngũgĩ ona nĩho mũndũ ũiguaga nĩ akinyagĩrĩra akarema tondũ wa igenyo iria wĩigĩrĩirwo. Niĩ igenyo ndanaigĩrĩrwo nĩ mũndũ ũyũ Ngũgĩ. Kana rĩngĩ ũkorwo na mũtumia nĩ ũsuggestagĩra mũthuri kuma nja muma na maraya. Nginya rĩngĩ ũkona ndũkĩgĩa nake. Nĩ wonaga tondũ rĩu rĩ ũkĩtige kũigĩrĩrwo igenyo tũhũ. Ta rĩu we hĩndĩ ĩrĩa waimĩte nĩ atĩa gwathiĩte. Ũyũ nĩ kũmũigĩrĩra. Ta rĩu we rĩrĩa waimĩte gwathiĩte atĩa. Niĩ tondũ nĩtũraingĩria mwaka mwerũ wa 2025 niĩ ndigũkũheni Wanjirũ mwaka ũcio wa 2024 nĩ ndachiti maita maigana ũna. Na maũndũ ma ndenda no kuga tondũ no angĩkũagĩra rĩ mwaka ũcio wa 2024 nĩ ndachiti maita maigana ũguo. Rĩu no Egũcoka nake no kwara na chiti. Rĩu kĩoe na bunjo ũguo niĩ na maita matatũ mana rĩu nĩ maingĩ. We wachite maita maigana. Na mwaka ũyũ ũkawanjirwo ngwĩre. Mwaka ũyũ nĩ ndĩhĩtĩte niĩ oko kwĩ ũndũ ite. Nĩũtigĩte na maũndũ macio. Tondũ he maũndũ ndĩrathomire. No na kũrĩa guothe thiũrũrũkĩte hatirĩ ũndũ njiguĩte ũrĩa njiguaga he Wanjirũ. Ja baby. Mwĩre nowe. Nowe sumu. Nowe. Niĩ tirĩ ũtiganu ndĩronire. Ndĩreĩta kamũcemanio. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ nĩ ũhũthĩrire mbia nĩ ũrakaririe ũrĩa ũngĩ mwaka ũyũ ndirachi. Ũkĩmũhe msamaha. Ndeto icio na no ndĩramwĩrĩte nĩ ũrĩa aracithũra ikĩrwo haha. Mũtumia ona athũire mũtumia othe nĩ oĩ mũthuri wake nĩ ombanaga athũire kũmenya nũ. Ndakwo nĩ mũndũ mũcong'i. No ndĩramwĩria gũtirĩ ngino ũngĩkinyĩra. Ũthaka wake. Na gĩkeno kĩrĩa ngenagĩra hau. We nowe. We nĩ ũrachitire mwaka ũcio. Ona rĩmwe. Niĩ ndĩmwe mũtumia wakwa niĩ nĩ ndĩmwĩhokete niĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ nja nduona wakwa thiaga na ndimake. Tondũ ndigagwo mũndũ wa kũiguithia Wanjirũ marĩ kinya toro rĩ. Agĩkorwo nginya we agĩkũnengera nĩwamba gũcira ũrĩa igũrũ rĩ. Maingĩ tũkorwa rĩu. Mwaka ũcio ti maingĩ twakomania tũtarĩ arĩ. We ndũrahotire kũmũrekera. Ona ndamũrekera na ndĩraigua rwĩmbo rwa Samido ngwĩka. Rũrĩkũ? Toxic.
Are you in a toxic relationship? Ilikuwa toxic. Ilikuwa lakini sasa imeacha, tuko 2025. New year resolutions. Nini gucoka nuo? Una turathikiriria tukantire muno mucii. Ndugihota kurakara wira mbote. I love him so much. I just love him so much. No runo ni ani disappointaga. Na ndina ngoro ina kiria ya umudu bado. Ndina ngoro nani. Ona wewe mundu by the way. Ona niguo ndiramwiriria kihera. Ona ngugi ni akwendete guthukia interview ni kuria ciuria icio riski. Ciuria riski. No ni ndiwe kuhitha. Ni ona njua njendeire tondu ndoe kuhitha. Ndiwe kuhitha ni. Niye undu andwaraga ihenya na ndiugaga mariria turi akaneire riria riu tuigikeno akanjuria nake ni endete kurituria tu sa i mwaka umenicheat ni ngikiona ni ndi nyendete gukorwo hingukite hingurire mundu uyu ngoro ngikimwira ni maita mana tu no turaria mwaka ucio ni muthiru no uyu ni mweru na hatiri maundu ta mwaka uyu chitete uyu mugeni sa ni mwaragia na andu acio asa tondu na pati muno igwa nitakugura murata witagwo mutha unemagia na ndio no yala ataria manemagia na ndikwerio na wanja asali niwe muonagia njoi au tuuliza maswali zingine ama tunaona nyumbani ni riu ingenda wajiru wakwa ndakareme ndimwira maundu maingi ndimwira mboti gucera na wanja mutigako mwina wanja no ingigwa mena wanja ona no nyume yo Dubai wanja asali na nona ndana mwita kainia kiria ena rwimbo rweru arigire gwitarikio ukaithia kiria nona ndakwendete ndagutambulite atiriri kuri wajiru naguo mwindugu na wanjari nona ndagutambulite ndatambulite githaku giaku ini no ni morini ale kou uacha kumtaja hapa juu huyo ni yeye huyo huyo yake ndio audio kwanza utuendi na wewe uko kwa mheshi naenda peke yangu ngugi ni tuthie ciuria ingi citarathukia muci wetere waku gokwa tuthuki ire burera mutumia akabo mu interview wetere ngugi ona ranjirite tondu ndiageire YouTube ni ndi mu interview YouTube ni yakwa wewe mutumia ucio ukamuria ciuria iriku by the way wajiru ni mutumia wa ngugi we ndamuona na wakaraja tutina na ndio ni wikaragira giti kia mbere kia ngari ya ngugi ndio ndeto icio ndigaciriganirwo uria mugacukire ngina ngakua kagwathire atia mugipa mwaikarite mbere twariku igongona ria murage na ikuru waturiye tukiingira murapaki muracoka ribathi ri tondu tiho ndi ngari-ini ti muratinda turanyua hau hingurite gicicio heanite ndeto no igua ndirenda wanjiruke ngimuona rimwe ngiuga ngai yani muikarite mbere ta muthuri na mutumia uongo sikwa waikarite mbere kwani ulimuaje na tulikuwa tunaongea wewe ndio gucokanira maundu mau tondu tukuhitani ringi yani twokire ugo na watuonire we ndo wamuonire handu tondu mwatia pakire ngari yakwa ndomionire isikuiona tasi ndonyonaga we murakaru amwari ari twari ari kenyona muri ari wacha nikwambie najua kwa hapa aigaga ni turi undu ati ni atu isia nikio tu suspectaga no wajiwe ndi mu understand ni ndete andu othe aganu ona ti magane o matinde makiari waganu kwi handu aratwitite iya aracokaniriirie andu hakuhia nana othe waganu ndamarora othe o mundu othe ni aragi waganu o mundu othe ngona he kaundu ni mwaganu we matindi uguo magitheka turaumire 10 rozi we ni mwaganu 10 rozi ni ngugi andu mokire thaa 8 nginya o waganu kiari waganu no waganu ni kindu kigoro muno muthuri umwe mwaka wakwa ni anjira atiriri wana guku na ikuru bute ni ndiriga ngina andu tukwaria waganu tondu ndiri kiaria na aruti a wira ora tugiuki ugu tutinde tugiteretanga ngereka kunjira ringi ucia nduguo uigwa ndungihota kuga na andu othe tau nawe ngugi mwira andu othe ri tau ni njui ni wihuguragira andu ajiki bara ungiona githaku ringi ni kiagirira ni wika atia no igwa ndungi koguo mwina kinyua iratu tondu ni egugutara nake ni kwenda nyenye mataro
Kĩnyua rĩa gũgũtara. Indo ici no iria ti wega ndu no anyita. No he mundu mwe nake ngina nĩ okuga. Teine. O mundu nĩ arĩ andu eho. Gwĩtũkĩria ũremi-inĩ. Ndangĩtware mwĩta ũremi-inĩ nĩ ekũmũtara. He aratota angĩta ũremi-inĩ. Arata ũremi-inĩ nĩ acamindo. Atindaga na thuti. Ni akoneka serious. Mundu ũcio kũrĩa Ngai amũcomorie nĩ arabatara gũtinda na thuti. No nĩ arapostete Charlene birthday. Ndamũririe ũcio matiũaine kũnyua nĩ gũtwenderia. Charlene Ruto nĩwe arapost. Ngatarĩ maheni Araposted the Charlene Ruto happy birthday girl agado. Say remember when I met you in London? Andu amwandĩkĩra message. Arandĩka Facebook. I remember when I met you in Kĩnyua bati batuga na Charlene. Andu yete matuga no yamenyire kuga kũrĩa tũtarĩ. Tondũ gũkũ no tuge nĩ maheni. I met you in London. Na na Facebook-inĩ arandĩka I remember meeting you in London. You are very humble. No arandĩka comment-inĩ. We Julia atiriri Charlene we nĩ arokire. Nyonia post Karo Mwaura. Tutigũkora. Karo Mwaura. Na ndukone tarĩ kũigĩrĩra. Karo Mwaura nĩ makĩũwaine ona tũtingĩmaka. Charlene we nĩ aracokirie. Na nĩcokia ndatindie kũu ngĩethana na comment. Era kũrĩ andĩka atĩ akĩrĩ andĩkĩte Charlene ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ai. Agora nĩ atwambĩrĩirie kũmicana tondũ nĩ twera. Rĩu menye Wanjikũ nĩ onaga ndeto ta icio na tũtiraranĩria. Ikenda kũmũtura rĩu no arware. Inyuĩ nĩ mũcukanaga mũrĩ inyuĩ erĩ. Ngugi. Ũtatũtara tũrĩ andũ anogu nĩ njuke. Tani bwana shuka. Bwana shuka. Tawe nĩ tũmũigagĩrĩra inyuothe metha-inĩ. Tani bwana shuka nĩ mũigaga atĩa ciakwa. Industry tũtikĩmĩigagĩrĩra yothe metha-inĩ. Tatu nĩ ciakwa baragia. Wamenana nake rĩ andũ arĩa othe aranjukire nao no nginya amenye. Na ni arĩa othe maranjĩte ndikamwarĩrie. Tarĩu niĩ mwanjukire mũkiuga atĩa ndeto ciakwa. No niĩ ndingĩkwĩra arĩa sensitive we mũitakwĩrire. He andũ ũtanjĩrire no menyaga. Ndingĩkwĩra ciothe we nawe tondũ ũyũ no aharane. Mũthuri mũũgĩ kule mnafanya nini na bibi yangu? Ũreraga ũrĩa kĩ? Ũreraga kĩrumia thĩ wakwa. No andũ mariganĩirwo atĩ we no mũkombokerie nake no kĩrĩa arona. Tarĩu rĩrĩa mũgũcuka mũndũ atĩa? Kĩgondoro. Yũrũnga ngaririkana kĩgondoro kĩrĩa ndũnganaga nakĩo. Kanibajiri bijore bebere getire mũgĩcuka mũndũ. Ndakwĩra ta maka twagaga toro handũ ũrĩa kapoira na gekone movie. Rĩu menye rĩu tũkoragwo tofauti tondũ rĩu kĩrĩa ningĩ tũharanagĩra. Wanjirũ nĩ wa gwĩkunĩka mũtwe, niĩ ndirĩ wa gwĩkunĩka. By then nĩrĩria andũ ũkĩhoya mũthuri kana mũtumia, kowe wa gwĩkunĩka mũtwe tahoya wa gwĩkunĩka mũtwe mwĩkunĩkanĩrie. Wanjirũ ta magakunĩka ngamwĩra ũrĩa ngari gũmuruka nĩ kũguruka guruka. Nĩ arahiya. Ndũgĩrĩire kwa andũ makomaga mehumbĩkĩte biũ. Niĩ ndigagwo nĩ arahiya. Fresh air kũruta kũ? Na koma ndagĩka nini. Niĩ ndimwĩroragĩra ũũ akomete ũyũ. Niĩ ndĩmwendaga rĩrĩa tondũ ndĩmwĩroreire. Tara kanua gaka nĩko gatinda gakĩaria. Gakirĩtio ũguo gagĩita rũta tondũ nĩ itaruta. Wamenya ndeto iria gekwaragia. Niĩ njiguaga kĩng'oro ta mwana ũyũ nĩ mũnogu ta. Mwana ũyũ agĩtinda akĩaria kuma gũkĩire. Ngamu-understand. No ndakwĩra. Arabu thikũ ici tũretana kĩrĩa tũtiretana babe. Twĩna rĩerũ. Daddy. Ndĩretwo daddy. Mami. Ati bora tarate. Ona tũgũkĩmwĩkĩra video rĩu twĩ nyũmba. Ithuĩ tũrĩka twĩke nginya twĩ toro rĩu video tondũ. Aya nĩ tũrĩka twĩ njuko cio rĩrĩ twĩhumbĩrĩte. Iria tũkĩaragia. Ona ndĩ mĩceta ũtekũmenya. Njokeria ũrĩa ũnjĩta ndagwĩta daddy. Mami. Ũratũigua kũu ngũgĩ tũkĩhiũka kũu nyũmba. Daddy umekula, umeshiba. Mami ni nini unapika? Mami. Mami. Rĩu kapo cikaga atĩ nĩgetha tũtingĩciĩtana gũkũ nja. Twĩtanaga njogu kĩrumia thĩ. Njũria atĩrĩrĩ, couples mahotaga gwĩka atĩ nĩgetha mekĩre ngui ihanaine at least mũgekĩra tũ greens tũrahanana. Mũkinyaga andũ makinyaga haha rĩ. Nĩ andũ me wendo-inĩ ngũgĩ. Mũtarĩ ona tũtinamenya. By the way ni twana nguo ndutire twekira. Nĩguo ndadi. Igora soka wega.
tawe no ndametigite no na natũire kũu ndametigite tũtanahĩtanire ya mbere ndikwĩra nĩ thamaga na tũkuo nĩ ndatigĩte kuo no gwake rĩu gwakwa atigĩte yo ĩrĩa tu yonekire G-string iyo tu no nĩ tũkuo nĩ ndatigĩte tũingĩ tondũ ndiabangĩte nĩ tũkũhĩtania rĩmwe ngoo bangĩte nĩ tũkũhĩtania ingĩkorwo bangĩire no igua nĩ ngoo nyinũkangĩtie nguo ndigatige nyingĩ ona ndakamenya ngĩthiĩ arabu njetagĩrĩra thiĩ nĩguo ngũra ndagathaithe athaithio nĩ ũgũikara ngũikara rĩu ĩno nĩ ndatigĩte kuona ona ndutĩirwo ndamaka nĩ inyuĩ sisi hapa tumependana hivi guys hivyo no hivyo tũrahĩtanĩtie na hivyo mũtikana twĩhoke walikuwa wanasema mtaachana hivyo na no tuve thaa ici tũrare tũtekwaranĩria ngũgĩ na maratĩria atĩ ndikana tware kĩrĩro rĩngĩ online ndio nilikuwa nalia ulikuwa unalia mami ya toxic niliona nilitumiwa na watu sana hau ndio ndambiri gwĩcokera ngiuga ngĩrwo ndakũgereri maũndũ maritũ no rĩo kira makuo manene woneke we muhĩnji iguma rĩrĩa ndũire Wanjiru wakwa ndirĩ ndona ahĩnjĩte nĩ njiguaga nginya nĩ ateire kiro kamuria ta ciuma kiro icio ciuma ha tondũ hatirĩ handũ ũrĩ ũranyiha arahĩnjĩte mwana nĩ ngoo ngĩmũhoera ndakahĩnje mũno ingĩenda tondũ niĩ ndiakĩmuoire mũhĩnju angĩhĩnja no igua nĩ nguaga bata wake akiuga nenda flat tamete ya baby talk niĩ ndĩmwendaga na kĩrĩ ĩno Gakora ndigakomeire kuu kana ngĩmũgambia mũkonyo-inĩ ta kana andũ arĩa zingo megũcoka nĩ maikare zingo tithio tũmeraga maikare wĩyoeraga yaku mũcukanage yo kũu andũ aingĩ maraikara zingo tondũ arenda gwetha atĩ mũndũ serious kwĩyumbũra rĩ niĩ nĩ ndĩrageretie kahinda kau ka mĩeri ĩna na mimi sikuwa nimemwambia ndĩrageretie no niĩ ndĩrona ndingĩhota tondũ ũrĩa niĩ tũrendanaga kwanana nake ndũrageretie mũndũ lakini hatukufanya anything ni ile kuongea mutingihota ni tondu we ndungienda mundu serious ni ona ungiendiga ungienda mundu ta Ngugi wa kuhendetwo tondu Wanjiru angiaga kwaria Ngugi no ni arwaraga maithe ndangihota ni ona ni njui andu aria itangi ni ona he mundu unginjira Wanjiru marachitire na ng'ani Ngugi mau ni maheni we ndu ura bangicitira-ke ni njui andu aria endete na nginyitukirio mucene-ini akiheana mucene aheane mucene tondu na Njohi akiheana mucene ri ndamenyaga tu mundu uyu angihota kumunyitukia ni akimuhe mucene uguo ungienda kunyitukia Wanjiru kuyu atakua kuyu ndiastragura ndungiheana Njuko na Gĩthweri nĩ Njuko ĩyo no itangimara Gĩthweri taibanjire mũkĩrĩ ndeto cia mũndũ tau no tũrahũthĩra mũno Karangũ na Gĩthweri mwina boyfriend umune ngina geithia andu anyu salimia Jane wetu Potete geithia Jane ni urageithio ni Jane witu salimia Jane wetu he undu Njuko itangĩingĩra itirĩ Njuko itingĩingĩra nani ndingĩhiki mũndũ ũtaragia Gĩkũyũ ndombĩtwo ndĩ wa Njogu na kĩombĩtwo wakwa rĩu nĩ rũbaru rwakwa nake ndanona mũndũ no nake ndanona mũndũ hĩndĩ ĩyo ucio mũrarĩ nao maraiga Tuteku utangĩkĩona ndeto iria twaragia no ngĩmuona ũguo akĩaria no ũmũkanĩra nĩ mũndũ mũhiũ mũno kĩmenya andũ no monaga Njogu wakwa ta mũtungu atĩ makona atĩ wĩra ũcio ndaithĩragia na mũndũ ũyũ nĩ kũhiũka kũhiũka nĩ anjĩkĩte mau mothe aranjĩkire nĩ ta kĩrĩa nĩ ta mũraika rĩu aragwĩta mami ti mami ta mami mami Gũgĩta ona ndwĩtanage karĩtwa kau era gwĩtwo dadi nĩ kaugo kahũthũ ta mĩgucio ũguo mĩgucagia dadi ĩna tofauti akaja ndari etwo ũguo etagwo Wambureco Wambureco kana mũgate rĩu nĩ ũratarwo gĩtwo dadi ũguo nyũmba ĩna rumu nyingĩ mũkĩethana dadi nginya eko maũndũ tũbathi tũcenjetie ta rĩu nona yani twacokanirwo nĩ tũracokanirwo na wendo mũnene ona tũtirenda ũthiĩ ũgĩcokaga thĩ ona hanini rĩu mũhĩtanagia kĩna nĩ we are good people tũtiagaga tũndũ nawe Ngugi nĩ ũrĩa tũtoĩ mũtumia waku no ithuĩ nenda-inĩ nĩ tũmenyagwo tumenya aya matiĩrĩga gwĩka video aya tũtiĩrĩga kũmona na kwĩ ma DCI kwanja kwa Amco nĩkuo gũtũmaga tũmenywo njĩkaga video siku hizi hamfanyi na Siro
Amko atununui kama sio ayuko huko. Kagira. Riu mukabindo mucokanwo. Kambuni ona nĩ cũngagĩrĩria kĩrĩa. Riu we Mboto nĩ nambicaga Wanjiru rĩrĩa mũtarĩ nake. Ndingĩaga kũmũmici no ndũngĩkĩmwĩra. Ngwĩrie kĩndũ kĩa mbere twambaga kũ-unfollowana. Kũ-block. Rĩu na thoni ikoi mũthenya ũyũ waku mwaiguana kũ-blockorana. Thoni ona ti kũ-block mũndũ. Atĩ rĩu nĩ mwambia kwaranĩria mũka-blockana. Mũka-blockorana. No he ũndũ nginya aciari mahĩtanagia mũciĩ ũtigire baba wanyu matiraranĩria. Nĩguo inyuĩ mũthire cukuru mũreciria matiraranĩria. Kaima mũgakora nĩ mambiri kwarani mũgaconoka. Na nĩ mũgũkuĩte rũmena rũu nĩ ũgũkĩ. Na nguhi andũ erĩrĩ mahĩtanĩtie matibatiĩ gũtinda makĩingĩrĩra. Don't expose those people. Tewe nĩ wamica mũndũ waku. Of course, ndiragĩkwĩraga. Ni ndiragĩkwĩraga o hĩndĩ. Ni ona ti kũmũmici maũndũ-inĩ mangĩ ta ndeto. No ngũgĩ nĩ njũĩ ndangĩagire mũthenya njambirie. Tau tondũ mwamĩka ĩ video haha mwarĩkia harĩa nĩ mũthiaga gũcukana na Wanjiru rĩ. Tau nĩ njũĩ anjambagia. Na kĩugaga ũndũ nĩ mahĩ. Uga atĩ ndĩ mũritu ta kiu nĩ kĩritu. No niĩ ndakwa kwa mũraga igongona nĩ ndonire mũhĩnji. Ndakwĩrire. Nĩ nguo ndekĩrĩte hĩnje hĩnjio nĩ ndũniĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ahĩnji. Wanjiru enjethagĩra mahĩtia tũhĩtanĩtie. Ĩra andũ nginya nĩkĩ arahĩnjwo ũũ. Ngina hũragĩra arata ake. Nĩkĩ aroneka atarĩ na gĩkeno. Akĩũria atĩrĩrĩ, akĩũria Wanjiru wa waya nũ. Akiuga skip. Arabu rĩu nginya andũ makĩnjĩre na depression biũ. Tarĩ mũno gwĩthĩ ĩyo. Nĩ depression ya kũringĩte. Tarĩ mũno gũdaumĩte thabarĩ. Depression niĩ tũtigĩra nĩ onaga ndangĩhota gũcaibu atarĩ nawe. Mũndũ nyuaga arute depression. Koge nĩ ndirikanaga hũrire ndwarĩrie mũndũ ũyũ waku maũndũ matanathũka. Nĩ wendo. Ngĩmwĩra reke ambia ũrenda ũguo nĩ magana. Gĩkĩ maheni. Ũyũ ndandirĩ. Lakini dadisa yuko poa Ramsenoa. Ramse ni ucio. Dadi, yes mami. Tutatengeneza kesho. Inafaa ipakwe kadex ili ikuwe nyeusi poa. Imagine. Wewe maundu maya nĩ mondoragwo. Akona thundo ĩrĩa ngũiraga harĩa ihanda. Yaku yũkaga harĩ niĩ. Ate Wanjiru atera period zwerwo gĩaga thundo. Yũkaga kũrĩ niĩ. Ona ngina ta twarĩ amwe. Ngina ndũraigua nĩ kũ hĩndĩ ndamũrĩti Wanjiru ũigue kũndũ ũrĩ weri. Na ndungĩigua ũkenetio mũno nĩ niĩ. Kaiga Ngai nĩ onire kanya akorwo wewe. Nĩ privilege. Nĩ privilege gũkorwo wewe. Na rĩu rĩ nĩ twagĩtangatha officially. We are back. We are back. Na nĩ tũkũgeria ku avoid maũndũ marĩa. Mũrahotire gũsolve maũndũ. Nĩ tũrathi tũsolvĩte ũguo tũgĩsolve nginya ũngĩkĩona andũ nĩ mathũguna magĩcoka moya na rĩ kĩũndũ kĩo rĩ. No amũre atia atumia aingĩ mũno mahotaga kũrekagĩra mũthuri wao nĩ tondũ wa gũcheat. Nĩkĩ gĩatũma mũrekere na ihenya nĩ tondũ wa gũcheat. Nĩ ndĩrenda na ni Ngai anjĩhĩre mahĩtia makwa. Tondũ nawe na kũmuohera rĩ ti kuga atĩ nĩ ndamuohera no ndĩrĩturagwo tarĩu nona Wanjũria ndatuĩka kile. Njagia kũrĩra by the way. Nikikumbuka ni mtu unapenda na kufanyia hivi online anaenda anaongea vile anataka. Rĩu tũrakĩambia ndeto. Nitakuwa nikusema nasema. Lazima nitakuwa na umwa no ndirageria kũriganĩra. Yes. Nake akiuga ndagagũcheat rĩngĩ. Tũrahĩtĩti maũndũ maingĩ mũno tondũ ngina ũrĩa nĩ arĩa twĩte gwake twĩta family. Wa Mũnyororo home. Nĩmo kĩathire wa Mũnyoro. Tũrenda ona ithuĩ gũcerera Gachagua. Andĩke harĩa andĩke atĩrĩ. Today received guest Wanjiru wa waya and his husband Boche at wa Mũnyororo home. Agethagia kĩgweta ũrĩtwo wa Mũnyororo home. Mũthie mũgacoka. Nĩ rĩrĩa tũhĩtanĩtie ngũgĩ nĩ gũkorwo na thĩna tondũ nginya nĩ hakoragwo mũhecimiwa ũrenda gũtwĩta na tũtiraranĩria ma. Akanjĩra mũgoka na Wanjiru waku ngarigwo ngwĩka atĩa. Tondũ ona nĩ igĩte mwĩtwo na Karangũ nĩ igĩte nĩ kũmũcokanithia. Ũkĩrema ndũkuona warema Karangũ nake agĩikia mũhu. Onake agĩikia no menye nĩwe warĩho mũgĩka ũhiki. Arĩho ũhiki-inĩ witũ wewe. Kĩrĩa tũtangĩka mũndũ ndariganagĩrwo na ihenya no ũririkanaga tũndũ ũguo. Yes. No rĩu niĩ ndigĩtindaga atĩ ndagwa ndoro-inĩ ngatinda ndoro-inĩ. Rĩu rĩ mũrarĩ Mombatha nĩ mũrĩ akũhe kaũhoro kau. Both of you, did you enjoy? We really enjoyed Mombasa. Nĩ twakena mũno. Ngũgĩ gũthiĩ handũ ũtekũhũthĩra ciringi yaku na inyuĩ tũrakora nginya twarĩirwo rĩrĩ. Mũtirabatara kwara. Tũraũrekanagio ũguo ithuĩ. Tũraũtiganagio ũguo. Gĩthaa kĩa breakfast. Ithaa rĩngĩ hoteli ici nene ũkoragwo na cabi. No cabi ĩyo rĩ
nä gå korwo nengä hoteli ä nengä koguo wauma å tigaga indo ciaku kå very safe rä u nyå må rakorwo wä mware macuka mao itikwanja piwa å cio ararigagwo aya ta hatarä å ndå mekire macuka ndå rä stain rugarä ndå ngä reka kårä a tå tinahota å cio ngå ciariga andå aya na ndä rona magäikara marä erä ta hatarä å ndå meka koragwo kå rä o gå theru ithuä twarakia guo atä andå matindaga makomanä ire makomeire må ndå gä thå ri guoko haha å gandage ithuä twä na Wanjirå tå komaga ta mamå riå å utanagia njikarä ro må ndå arorete na kå rä a å cio iutanagia må ndå agä thongio rä o atinde akomeire maundu maingi ngai mbote tagikimkomera ati haha egukinoga ni ekunoga tukati guti muthuri ungithura mutumia ungirara guthura anyititwo niguo mendaga rä ithuä tå tinyitana ithuä tå komaga ta mamå riå akehå na kå rä a å rä a å ngä na gå kå ni no nyende guka kwanyu nyumba muikaraga atia ikaraga andu aria angi wa karanja ikindiria gwaku no tumenyire umenye maria tukwirite angioka gwitu ni ngibaki gutwenjera iraku ko wi wa kwenjera turi gwita capa muthenya umwe ona mundu uyu uri arugaga nĩ mundu ndarutite utari college ekite catering asa ngũgĩ nĩ ũrĩ ũka gũcera wone mũrugi tondũ Wanjirũ kĩndũ kĩngĩ nĩ mũrugi wega mũno tondũ na thĩno arĩ naguo no gwĩkĩra nyeni njinja no ũndũ ũcio nĩ agĩtiga kũruga mũcere ka ngũrũwe agĩtiga kwanja gakũrũwe agatengenethaga gwĩkĩra stew baĩ asa irio nini nyendete cina thubu nyendete indo ciothe cina maĩ we tiguo ũkĩte no nĩ ageragi orongo ndarĩ arambia kĩrĩa ekaga rĩ thĩna wake rĩu akĩruga no mũikarie nake riko kana ciage kũrugwo nĩgetha ũmugĩrĩrie agĩkĩra maĩ ndeto rĩu nĩkĩ ũreka na kũu no ũcio mũrachati nake na ningĩ rĩmwe nĩ ndĩkomithagia gĩtĩ-inĩ rĩrĩa rĩu ningĩ arenda ndeto ĩno rĩ nĩ ndakũnũtire kaũndũ kau ũnjĩra ndũrathiĩ gũkoma niĩ nĩ ndĩrathiĩ gũkoma ndĩkwĩra Wanjirũ gĩthiĩ ũgagĩkome agatinda harĩa akĩringithia mũrango rĩu ũgũtinda hau ngũgĩ Wanjirũ athiaga bedroom handũ wanjĩre tũgagĩkome rĩ tinda rĩu ũgũtinda hau rĩu nĩkĩ ũrona ndĩroneka mũrango arahingũra rĩu nĩkĩ ũrona nginya mũbira nĩ ũthire ũgũtinda hau rĩu ũtukũ mũgima nawe ndũrenda ngakĩmwĩra nĩ ndĩroka ngakirakira ngeciria nĩ akomire nginya nĩ ng'orotithagia njigue ta akomire ndeto ĩno yatũrwo andũ makĩenda he maũndũ metuaga nginya atĩ ũcio ũngĩ nĩgetha igue ta ũrakoma ũkagamba nĩgetha ndĩmũrita wagĩkoma ũkĩnjũria ũguo ngorwo ndathũkĩte kũrathũka mũndũ ũthire na thĩiniĩ thaa igĩrĩ na thaa thita no kũnjũthia ndũroka rĩu gũtinda hau niĩ arai hau andũ a TV-inĩ makĩroragĩrwo rĩu aciari mũragĩthiĩ kũrĩ aciari tingĩamba kũmacokania tondũ rĩu no igwe tũtingĩamba gwĩka atĩ aciari icio nĩ meyoneire maũndũ mũrathire gũcira na aciari kwa Wanjirũ nĩ ndĩrathiĩte na no nĩ athitĩte thitango nyingĩ atĩ nĩ arahĩnja ũrirũ baba wao nĩkĩ arahĩnja akiuga nĩ niĩ ndĩramwe stress ngĩkĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nguthũke kuo nĩ tũragĩthire nĩ tũrakĩarangia maũndũ maingĩ na mũrarekanĩra tũrarekanĩire nginya mbere ya aciari na ndũgatũri kĩũria kĩngĩ gĩa kũrekanĩra ndĩrona ta ũrĩtiga watũhĩtithania na gabamĩrĩ kau nĩ gabamĩrĩ Wanjirũ rĩu nyendaga gabamĩrĩ ta gaitũ nĩ andũ acio rĩu tau mauma nyũmba mekeneire ũguo na anga matinoka nginya na gakari moka mena gakari matingĩaga gakari mũndũ ndangĩgĩa tiredi ta icio age ngari icio nĩ gũcukanaga ũguo o moka mehũre tũbica gabamĩrĩ gathaka gatarĩ na maũndũ na matinarĩa kĩndũ ũrĩa nĩ mũthuri ũroneka mwega mũthuri ũroneka matime mũthenya matinde nĩ mũtumia ũguo mahũrwo mbica we nĩ woneka igua maũndũ marĩa aragia na ndeka no ithui mũthenya maingĩ tũkoragwo toro ko mawĩra maitũ nĩ motukũ na TikTok ũguo mũthenya rĩu nĩ ndĩratatuĩkire agĩthiĩ ndaci nĩ ũmũtwaraga rĩmwe na rĩmwe no igwe mũndũ ngwĩrie ndairĩ inoka atarĩ mũcinga wa Singleton gwĩ kũndũ itangĩtĩra waja wanaigua nĩ athiĩ na haha Nyahururu we karabu ũthiaga na gũkũ kĩrĩa
Karau kau kana njohi kirori kia kiria akuero njohi ciothe ni ukota waya ka umagario ni ngari ingi HQ Nĩ kũheo aheagwo njohi icio. Ũyũ angĩthiĩ na kũu ndanyotoka wiki ng'ima kĩrabu kĩu Wanjiru anathiĩ nĩ mbeca njua mũthuri ũcio nĩ athuri aratake na tũkuonete wa mahiga Makinatha nake atũhe Makinatha he mũthuri wetagwo Makinatha wa nakũrĩa Naivasha akona Kware nĩ cyanyitire rĩtwa rĩu akona Kware nĩ mũno Naivasha atwaraga mahiga na kũu Naivasha na Karau yes no nĩ aneagwo mbia rĩmwe akerwo no nĩ mũthuri waku ekaga kũngia Makinatha nĩ ũkũmwĩra nĩ tũragĩire kĩeya ndambe atũitire mahiga no Makinatha nĩ tũragĩire kĩeya tũirigire gũtuĩka ambassador gũtuĩka ambassador no wake nyũmba ĩyo ũguo tu rĩu bataragũrire kĩeya gũtirĩ ndaiga atĩrĩrĩ nĩ mwĩ ambassador no wakĩrwo nĩ Makinatha nĩ angĩhera rori igĩrĩ rĩ ona kwena rori ithatũ nyumagare ũguo nyumagare ũguo nyone wa mũthanga rĩ ndendwo thimiti ndendwo thimiti Kenya mbia ũkĩamba nyambie kwambatĩri mũndũ ũyũ nyũmba nake mũrage agwĩkĩrĩra itĩ icio rĩu na ndũigua ta ndĩracigweta kuoya karatuĩka Kagema nĩ arahũrĩtwo igĩrĩire gĩtĩ ũguo gĩa kwambũrage kĩrendio Kagema nĩ ũrendirie Karangũ Karangũ ndeto icio no arabangĩte gũkirakira nacio Kagema aracianĩka arathi kũhũrwo mbica igĩrĩire bate ite igũrũ gĩtĩ kĩu tondũ nani nĩ ndaheirwo nĩ mũrageri kiraina rĩ gĩtĩ kĩu maingĩ ũthiĩte ũtarĩ wakĩona handũ nĩ ũkũhũrwo mbica nĩ ũtuĩka excited ũyũ makana ũrĩa kĩarathũka arabu rikiraina ti ta gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa kiria ona citingĩhanana kĩo he ũndũ gĩgũkabaga gĩkuamũkagĩra nĩ gĩcoft kaũndũ rĩu ngũcia Kagema akinyirie ũguo akĩona hĩndĩ wegi mwarĩ haha rĩ we nĩ moigĩte atĩ mũtingĩenda gwĩka ũhiki and then mũgĩcoka mũgĩka ũhiki wahotire kũmũkora ũhiki tũtingĩka ũcio warĩ rwĩmbo mũrega gwĩkĩra mbete nĩkĩra nĩ mũhiko-inĩ ũcio warĩ wa kĩrĩa tũĩtanĩtie waigua mũndũ nĩ ndĩramũburoka yo mbete ndenda kũmĩona ona mbica nĩ tũtũragia ithuĩ bata twĩ hamwe nĩ ũguo mau mangĩ matitũmakagia na mĩhĩtwa bata nĩ atĩ twĩ hamwe nĩ tũronana mau mangĩ nĩ maũndũ ma thĩ rĩu rĩ ti couples nyingĩ mũno mahotaga kũrutithania wĩra by the way inyuĩ mũhotaga atĩa ku work together twĩna mami tukienda kwa job hakuna ningĩ twahara ngũgĩ ithuĩ rĩ hatirĩ bata gũkũhenia rĩ tũhũragĩra nginya arĩa matwĩrĩte nĩ megũtũhe rĩu nĩ tutuĩkaga serious nĩ tugaga rĩu no igua rĩu nginya gũkũ kwanja Januari nginya Colgate nĩ mũtinirie gĩbaba we ta nĩ tũthi wĩra twĩtanaga rĩu kamũcemanio kau tondũ ũmenye ti couples nyingĩ mũno mahotaga kũrutithania wĩra but you work together no ngwĩraga na ithuĩ no igua mbeca tũcigayanagĩra hau nja nĩ mũkũgayana tũrĩhagwo ĩ bamĩrĩ gwitũ tũrĩhagio mũndũ o mũndũ mbeca ciake na tũkĩgũra indo tũgũraga hamwe gũtirĩ mũndũ ũmwe atĩke shopping tũgĩthũkũmaga hamwe twaneo ngiri twendi ke ciaku 10 Wanjiru na ni ciakwa 10 niona nĩ twambaga gũtingainũka rĩu nĩgetha ndikoneke ta twathi kũhũthĩra ciakwa ũndũ kũnjĩra tũgere hoteli twambe tũrĩ na we nĩ kũruta ciake gĩake gĩkinye gĩ 10 ciakwa cikinyage 4 wewe ndamũinũke direct nyendaga kwamba tũinũke direct tũgacihũthĩra rũciũ ndikaigue tarĩ niĩ ndakuo kana ũkinye mũciĩ ũcoke ube rĩu kabaguo tukinya mũciĩ that's wonderful thank you ni mũndũ I admire you nĩ tondũ wa wĩra mũkorwo mũkĩruta hena andũ mwĩragia atĩrĩrĩ andũ mena talent imwe marutanire kũ people who know how did you mwamenyire atĩ you are couple maũndũ maya tũngiuga atĩ mami maũndũ ma igũrũ nĩ maũndũ Godre Ngai ndiĩ manie nĩ ndagũrũkirie njogu yakwa na igua aranjĩta mami ũndũ ũcio nĩ ndekagĩrĩra ti maũndũ ma Ngai kana ũngiuga nĩ maũndũ mao na nĩ ũgĩkora twekorire twamenyana ngĩkora nĩ vibe ngĩkora na niĩ ndeto nĩcio njũĩ mũno nĩkĩ wendete mũno kĩgiĩ Mbote ndeto story ndeto niĩ nyendete mũndũ ũrahe ndeto na nĩ akwĩrire
niĩ nda mũndũ ũraikara thĩ akangenia kũnjegeka tutinde rĩu kũu waganu na wĩra ũcio nĩ tũĩ kũhegekana Ngai ndeto tũkambia kũririkanania ndeto cia tene tũgacunga andũ tondũ nĩ marĩ twonaga ona twaga gũcunga andũ kũgũrũkia andũ tũracokanĩrĩirie andũ tũmerĩte nĩ twetwo gwa Kindiki Ngai tũracokanĩrĩirie andũ tũracokanĩrĩirie ini kũrathiaga atĩa nĩ gwetanwo gwa Kindiki na tũraingĩra kuo thaa ithatũ tukimacokanĩrĩria Wanja acokire nyũmba agĩcenjia nguo etete tũgeta nginya Chege Wawiri na ũĩ mani mũtungatĩri acokire agĩkĩra thuti mũthi gwa Kindiki ndamerire nĩ gwetanwo gwa Kindiki na nĩ na ihenya kwanja Wanjiru akamera tori Mbote Wanja kwanja igire atĩrĩrĩ no ni Wanjiru ndigwĩtĩka ino rĩrĩa njiguire Mbote ndaiga nĩ ũguo na tũiga tukera Wanja nĩ twakwandĩkĩra nginya nyoko waku no kana kagoti gaka kabireza nĩ kũmaticia mũramaticaga rĩu kwanja makinya ngina Kogi ararĩho investor tũrametete othe kwanja mona Kogi marona nĩ serious rĩu Kogi rĩ o akinya mbere tondũ nĩ arakinyĩte mbere rĩ nĩ tũramwĩrire ma tũramwĩra ti ma no rĩu nĩgetha ndeto ĩno ĩgĩe camari wĩingĩrĩra ho nĩ gũtĩkwo serious kwanja rĩrĩa maronire Kogi athimũ-inĩ tũngĩ matatũ twĩna arabu no gwaka ndĩraigua rĩu ningĩ ũrĩa tũgũcoka twĩke rĩu ndĩra Kogi rĩ makinya rĩ nĩgetha mone nĩ serious nĩ ũrĩikara ũkanjĩta kando he ũndũ mwĩtana kando hakoneka serious kwĩ andũ aratwĩtire Mbote ndĩrathiĩ tũratue he ũndũ tũracira ũcikĩnjũri babaya mareke Nyokoraugire ahona pia mũndũ ambaga kũnyua kaba twambe tũikare hata matekũhutia njohi tũtingĩnyua tũgĩthiĩ kwa mũnene na nĩ mangorana ni twĩ handũ kĩrabu na ndiĩ na njohi na nĩkĩ tũtarecirĩtie tũgeta nginya mũtungatĩri nĩ prank nĩkĩ tũtaneciria Ngũgĩ magatineciria Ngũgĩ itũkanire ndĩronire kana kũrũga wa Wanjikũ nĩ hĩndĩ jacket iyo ya kũrũga nĩ ya thigũkũ ĩyo ĩkĩragwo mambura nĩyo ĩkĩrĩte akĩrugũria nyondo athiĩ gwa Kindiki arokĩte akĩrugũria nyondo tamaga nĩ tũrahĩtĩ marokire hau moka ithuĩ rĩu tũretia Kenya ndaigua makiuga inyuĩ nĩ mwatwĩka wega no acio angĩ matiatwĩtire mũrata wa mũndũ nĩ ũcio Wanjiru mũrata wa mũndũ nĩ mũrata arekaga Mbote no na kĩrĩa nyendeire Ciro niĩ gũkorwo atĩ aragwĩtaga ci ndĩtaga baba ya nja na ndũngĩconoka ndangĩtũthi ona wega ona gwĩta andũ na magoka kaba tũngĩretĩte nginya Ngũgĩ rĩu ningĩ ingĩratiganire macuti mau niĩ njoke mũtungatĩri Chege Wawiri anjĩra aya Kindiki nĩ anjũĩ megũtũcua acio Ani tũgũcokanĩrĩria rĩngĩ andũ angĩ tũgũcokanĩrĩria content creators tucoke rĩu twĩkĩre ngabia ho tũmere tũramatwara gwa Gabogo mona ngaroia rĩu mone biũ ĩno nĩ thirikari baitha nĩ ndĩrenda Gabogo atwĩte Gabogo nĩ gũtwĩta rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtwaranaga gwa Gabogo twĩ nawe ĩĩ nĩ ngwĩra mũhecimu wa Gabogo atwĩtange mbere ithuĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũtwaranaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka nĩ ithuĩ tũtwaranaga ũtware mũhĩa wa maingĩ ngeta mũhĩa wa maingĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩega tũcokanĩrĩria andũ kĩmera atĩrĩrĩ Kundu kule gutithiagwo uguo ni murendo muge uria mungiteithio ni thirikari aba kumacokanĩrĩria handu ya maiki angeja kuga ni ndina wabici na kuroria arariho gutoboro gwa Kindiki kuroria na nderu icio ciake icanurite hau ica-inĩ ite kuroria nionaga ekuo muno atanurite nderu icio ciake ayo na ramzinwa rĩu mũgatũta content creators mũtwara gwa Gabogo Gabogo ni turitwaranaga twina Wanjiru kiria twikaga ri twendaga guikara uguo tugiteng'eragia uguo thakame atiri magaikara we nyumba ugeta Wanja no iri ni meciragia muno me nyumba riu ni twendaga riu tukameta tukamacokanĩrĩria handu tukamaguthaguthura na kumahenia we Ngũgĩ no we ũĩ tũtiakĩte we andũ moĩ nĩ mwakĩte ni Rũirũ Mũrera mugaga mwakĩte kũ Rũirũ Mũrera nĩguo mũmeraga tumeraga nona kwa Nyoks ũruga mĩciĩ ĩrĩ kwa Njogu etagwo team kwĩihũria mũcembe tũkũmũnyita twamũraga Joel Mũcembe tondũ nĩ endete gũtwenderia guoya na irio rĩrĩa twamũmenyire twamũnyitire hĩndĩ ĩmwe tũkĩenda kũmũhurũkia Njeri angĩthikĩrĩria we akĩte na kũu Tawara rĩu Tawara rĩu ithuĩ Rũirũ Mũrera rĩu ũraiga atĩa niĩ ndingĩmboeka ũguo Ngũgĩ nĩ tũmboekaga tũkerana ngera Wanjiru
Ule Joel Musembe muri puramba mwega. Ngabũrĩra. Areke kũhe ũngĩ wanjĩkagĩra na gũkũruta wara. Ndio ni maheni. Ona mbere nitũ ti ũyũ yumaga. Ndio ndigĩikara tũthĩ. Yule no nginya mwendie guoya. Eni. Nakwĩra aini mbeca to kũnyua. Awe na ndũgatwarĩti ndokĩnjerekera. Tuulize swali ingine. Ati mbeca to kũnyua. No weka kaũndũ. Ithuĩ nĩ twehũrithagia nginya thimũ. No mũkahũra mũndũ ta ũ. Tũtikĩmamakagia mũno thĩ. Samido nowe tũremagwo gũkĩmakia. Akare ndonia nĩ mũremithia atĩ nĩ ithakwa kwarehete. Tũramũremetie na gũkũ Mombasa. Nĩ tuonanire. Nĩ aramenyire ti andũ ao. Anyuire nginya rũcinĩ. Akĩmenya ti andũ mendaga gũtinda na ithuĩ. Ũtheri watũkorire aya nĩ ngwe. Nĩ mũndũ na mũndũ egũthiaga wĩra. Aya nĩ ngwe. Nĩ tũgĩkoma. Nĩ ũguo tũrĩ. Yo rumu tũtanakĩmĩkenerera Mombasa kĩrĩa ũkũingĩraga rũcinĩ. Nĩkĩo ngwĩciria mũndũ wa kwara arathiaga kwara akarigwo kana matanakoma. Na tuoranirie atĩ rĩa mũico tũkiuma. Tũkũrio kana nĩ twagĩa mwana. Tuoranirie tũrute kũgũ. Thank you so much Bia. Nĩ twakena rĩrĩ kũmuona. Na rĩrĩ mũcokeri ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kahinda-inĩ kau. Nĩ ndĩrarũgamire nawe no tũratindana na mũndũ waku. Rĩu matamu macokie kũrĩ o mũndũ athikagwo. Mwaro. Ũndũ mũndũ athikagwo na ararĩ wa indo icio ineanwo ngatho. Ciacokerio kanitha. Ciĩtagwo kanengerwo baji, ũkanengerwo mũcibi, na tai. Ciĩtagwo matũ. Matonyo. Matonyo rĩu nĩ macoku kũrĩ mami. Ũyũ nĩ igua gwĩtwo dadi. Andũ makinyanĩtie hau ndigwĩciria no tũtigane. Dadi. Dadi gĩtagwo mũndũ nginya ũrahe gĩtĩo. Dadi tirio babe. Mũrathiĩ kũracia rĩ? Maũndũ mau merekeria. Twambe twethe indo. Gũtienda kwĩyorania inyuĩ. Tondũ aciari maratwĩrire niĩ ndiramũhĩka. Ndingĩhĩka ciana. Nĩguo ndĩrerirwo nĩ waya. Ndingĩhĩka ciana. Maugaga ũguo magĩkũhĩka. Nĩgetha wĩhĩke. Niĩ ndingĩhĩka ciana rĩrĩa cikona nĩ wega nĩguo igo. No ndonire tarĩ kũhĩkwo. Nĩ kwĩkwo kĩpradi. Kwĩkwo gĩplani. Thank you. What are a couple goals this year? Couple goals. Tondũ hau ha mwana nĩ tũrambire kweheria twambe tũthũkũmange. Mwana nini mbami. Unaona aje? Sivu. Dadia. No nĩ ndĩrenda tũthiĩ nake nja wa bũrũri. Sifai. Tutile tukona we gũkũ atĩ ngambaga buti. We mũndũ ũraigua gũgĩtanwo dadia ata ũrĩa mahĩtanĩtie no angĩaka igua gũtahĩka. Tahĩka na. Ora juba ihinda rĩa gũtahĩka. Nĩtendetwo ũrĩa ũthũire kuona andũ menda-inĩ. Tahĩka wa nyina. Ona mamake boys ndio niĩ ningĩ. No niĩ mamake boys taroire ũrĩa. Baba Talisa. Nake ndiye kwenda ngaru atuike Mũgĩkũyũ Baba T. Nĩ oneka nĩ endete Gĩkũyũ mũno. Niĩ ona ndĩrathire ndauga ũcio ti wendo nĩ rũraya arenda gũthiĩ. Nĩ rũraya. Samido nake arauga na nĩma. Nake nĩ onire ũguo. Ũndũ ũkĩenda gũthiĩ rũraya. Andũ a rũraya aingĩ nĩ rũraya tũkoragwo tũkĩenda gũthiĩ rĩngĩ kũmwenda. Matuĩte ona no matuĩte matũhikie. Tucoke tũke rĩu matuĩka citizen tucoke. Tũtingĩgira. Na ndingĩgiria Wanjirũ kũhikio nĩ mũndũ wĩ rũraya. Ahote tu kũingĩra rũraya. No waigire ndangĩthiĩ. Bũrũri amenyekete ũguo. We ũngĩra mũndũ ũkũhikia rũraya no ũthiĩ. No thiĩ ni. Tondũ wa rĩrĩ nĩkuo nĩ kwega. No tarĩu nona kũu gũtirĩ mũndũ ũrakũmenya. Ũkarĩo nĩ thĩna. Gũkũ tarĩu ndũngĩrĩo nĩ thĩna ona ndũngĩrarĩra. Na ithĩ mafans maitũ reke ngwĩre niĩ angĩkorwo he andũ nginya hoyagĩra ngĩhoya nĩ mafans. Tondũ no makũkore thĩna-inĩ makũteithie. Yes. We mbũtĩ ũngĩona mũndũ ũkũhikia rũraya no ũthiĩ. Ndiũĩ kana no hote rĩu ĩ. Rĩu ndĩ gũkũ ingĩenda gũthiĩ rũraya. No reke njuge maũndũ nĩ makinyaga no thiĩ. Ndingĩthũra bũrũri ningĩ ũtarĩ ngi nawe. Nĩ tũgĩtindagĩrwo nyũmba ndeto. No mimi ndio interview yake. Akiuga ndangĩ. No na ha iga no mathiĩ. Kwani unanio. Ndingĩgũtiga rita rĩ kwanja ndaigua ngwendete mũno. Wewe unogagia no taurita ndaigua unogetie mami. Na hizi kucha ziangaliwe kesho. No neno nĩ nyumu. Kwa mtumia wako sababu ngugi ziangaliwe kesho. Sawa dadi.
Nasikia baridi hata mimi. Rĩu wikarĩte ũguo rĩu rĩijuĩ rĩu mũkundĩte rĩu mũbehave atĩa? Rĩu kwanja tondũ nĩtũkuongereria maguta nĩ ndĩrona wendo nĩ ta hĩndĩ tũrona na rĩa mbere. Nyonage mwerũ ni. Nyonaga boto wakwa mwerũ mabiũ. Biũ. Ngai. Tumagũrũ ngona tũtunguĩire twa inyatha. Mũndũ njũĩ mũno ũyũ. Karatũ kau ena kongo. Nĩ kĩratũ tindaga nakĩo no rĩu thaa ici ndĩrona Arona karatũ kau ge kega. nĩma. Lamsey. Kũgũrũ gũkũ ngũgĩ gũtikoragwo na andũ aingĩ kwa inyatha. Nĩ kũrĩa Mombatha aranyonaga na inyatha tũkĩhiũka. No nĩ video tũkĩhiũka kũrĩa Mombatha na inyatha. Ngai. Riba. Twatuonaga kũrĩa. Hey, you couples, you are amazing. Tanyonia. Nĩ nyumo nĩ mweru wakwa cierũ. Kenyo nĩ ũmwe. Mwĩro one ta muonie. Ine twacio. Mwĩrore ine. Ine gũkinyũkia. Ine gũkinyũkia. We were meant for each other, mami. Mami, we were meant for each other. Oh, that's so good. Ine twacio ngũgĩ. Mombatha yothe ĩrakĩmakire. Matirĩ mona kapotene kũingĩra. Athũngũ ũguo metuga atĩ me wendo hatakĩrĩ ũndũ monete. Maratuga atĩ nĩ macanji marahakana maguta tũkagwa ho. Ngambia rĩu kũmũringaringa nginya na gũkũ thutha ũũ. No macũĩ ĩkagwo mbere ya andũ. Ti athũngũ ũguo matuoni. Nĩ matiendaga kuona tũgĩkena. Bũrũri ũyũ matũkorwo na icara tũrĩ thĩna. Acokete mona mũndũ mũirũ nĩ akwata gwĩtwara maĩ-inĩ rĩ. Wanjiru wakwa nake nĩ thambĩri gũswimu nĩ ũ. Nĩ ndaenania. Atubĩreku. Hau noho aranjonoragĩra biũ. Tondũ gĩ cuma-inĩ. Tũmĩthũngũ tũrĩa tũngĩ nĩ ũũ nĩ thamaki. Gĩkĩ gĩ cuma-inĩ kĩga. Niĩ ta makari niĩ mani ndigwa kũrĩkĩte. Thĩrĩ na tũguta twa stretch mark ndĩraheirwo nĩ ngũkũhe. Ndiraiga wĩna cio. Ũndũ Karangũ arandwarĩte. Karangũ agĩthia skin care routine. Ici cia atĩa dermatology something. Petals ya Ruiru. Karangũ nĩ andwarĩte skin care routine. Nĩkĩo ũrona nginya ndĩ mũthaka ũguo. Tunaenda kwako leo. Tusiende kwangu leo. Nĩtwambe tũcoke o gwaku. Ũgĩthiĩ ndĩiya Wanjiru na. Nĩngakũrehera by then ndaheirwo nginya makĩrĩa ma stretch mark. No ndiakiuga nĩ ũrĩ. Ndũrĩ. Nĩ kwenda hena tũmaguta twĩtagio nĩ Karo wa mũrete toka happy vagina. Nĩkĩ gekaga? Gekaga atĩa kau? Gatũmaga matĩ make gagĩkorwo gĩ fresh na gĩkahana twarahu. Kau no wenda kũona kana. Thikũ ndagĩkundere. Rĩu rĩ ndenda tũrĩkĩrĩrie bathe tũraigire tũragũkinyia subscribers turagũtwara tu another level wĩtiga na ici ndatigĩte ndĩ ngiri 31 ngiri 31 tũkinyie 40 yeni ona 50 matakĩrĩ ithako mũndũ wĩna 300 tũranyenyũrĩra gakeki kenyu ndwothe ona ndathie subscribe kũrĩa tũranyenyũrĩra kenyu atĩ 40 subscribe ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo Bote Njogu in Dubai. Exactly ndida message rĩtwa ũrarega kũmĩcenjia nĩkĩ ndigũkĩmĩcenjia kahora ndũraigua to ngĩmĩcenjia rĩtwa ya Dubai nĩ yangendiri mũno andũ maikare moĩ-inĩ ndĩrarĩ Dubai ona ti kama ũkĩmĩcenjia ũkĩmĩta rĩu ya gũkũrarĩkĩrĩria gũkũ kwa Mombatha Indian no mũndũ no acenjagia maita marĩa mothe arenda no ũcenjia kĩrĩa yakwa kĩrĩa wĩna rũmbici na wĩna kĩ Bote Njogu official subscribe thiĩ kũu subscribe wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook nĩ Bote Njogu wathiĩ kũndũ gwĩtagwo TikTok nĩ Bote Njogu kũrĩa TikTok nĩ ningĩmũteithia kũrĩa TikTok nĩ mũndũ mũnene mũno mũndũ waragia kũyũ ena follower 700,000 kai 705,000 as per today ningĩ na ngiri igana rĩa 50 niĩ ndĩ 700,000 maithano as per today na like milioni 30 kĩndũ wow andũ aya ti andũ a bata mũno makora ciumaga ndeto ciakwa ta dawa that is amazing nĩ ndĩraringire nĩ for what ndaringa 470 for 463 almost half a million I'm headed to half a million nĩ ngai mũnene gũkiuga atĩa ngũgĩ ati ngai mũnene nĩ ngai ũcio mũnene mũno tũgacokia ngatho cia Wanjiru wa waya nĩ irĩkũ cia Wanjiru nĩ Wanjiru wa waya kũndũ guothe na nĩ egũcenjia ete wa Bote
no yale ana ritwa riri waya ndiga ri umire ku baba wetagwo short wire no wetagwo waya no ne ga nickname wetitwo short wire no ne mugitwaranaga nao wega matikinyendete ku nguge ni ndungimena you cannot afford to hate me ukigwa mundu uthuire ni ari thina murage no arendi ite tukirikiriria murage no arendi ite acokereirie na hinya mweru muno customer gina ari othe indo cio ciahireire ku stavite nene ane ciothe ni mathiu na indo ite icikuo branch ciothe cia Ruiru Nairobi na Naikuru and Naikuru is doing great. Wow, that's beautiful muno na ndaiguire kionye kwena mundu kwandikana ukwandika nyandikaga andu nduni ngiandika andu Naikuru ni mwakoretwo mwathie ndandikire kairitu au hatharani hau ke wira gako wira kuria Naikuru branch ona to umwe ndandikithitie andu kwa murage eni no guthi nambe na kwandikithia yeni ona kwanda mana ndarahingura Naikuru ndigathi kwandikeri yo ngeje taigogo nari akujoe maiki ni ndateithia mundu mugima hari niyo nacio ndateithia Naikuru ndia mui no go point ndethete uguo na maitho ukabe ukakwandike wira bataire wira ndakwandika ite kwirite munene ndiure umenye warega niwe wecambithia ni nyandikanire ona kwanda mandathie nie kuneo gakero ndandika mugi warega niwe wecambithia ndurenda guteithia mbeũ njithi no nginya wandike mundu no nginya ukaiguika nake ni arathi Naikuru ndamana arathi Naikuru ni ahingura branch Naikuru. Oh, that's beautiful hau ni hega. Thank you so much for coming na nĩ njũri mũrathi kuona mheshimiwa ni no ndĩmũrekererie nĩgetha na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Thank you very much indeed. Asante sana mũtiguo wega. Thank you. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthii na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya Ngai twakũrathime na gwĩke wega. No nĩ gatũkũrikana andũ metagwo Phone Praise Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe ũratwĩra tũrakũrikana nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo kĩna thimũ yothe ũngĩenda thimũ legit wathi gwa Phone Praise ũkegĩrĩra thimũ yaku wathiĩ kũgũra tablet ya ciana wathiĩ kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na subwoofers na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe wathi gwa Phone Praise Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ wĩgĩre tablet njerũ ũgũre speaker cia bluetooth ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ na mathogora mao nĩ marĩkĩtie kũringwo ithanwa wĩ hau na nĩraigua nĩ kwenda kũgĩa thimũ legit rĩu Phone Praise Kenya nĩ marahingũra kĩndũ gĩtagwo phone care. Phone care nĩ handũ harĩa ũrĩtwaraga thimũ yaku ĩkarorwo ĩkorwo hena apps ũrabatara kũmenya ĩkorwo hena kĩndũ ũrabatara kũhũthĩra ĩkorwo hena ũndũ ũtaramenya wĩgiĩ thimũ yaku wathi gwa Phone Praise Kenya marakwĩra nĩ megũgũikia mbere getha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya thimũ njega na maũndũ maku mothe magatuĩka gũkorwo makĩagĩra. Tũrakũmenyithia tũgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka sorted na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacoka tũkũrikane tũrete ihinda rĩa Valentine ihinda rĩrĩa mathiaga kumagana na gũkena na andũ ao andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani no magũtware Mombasa no magũtware Masai Mara no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe wone maũndũ macio mothe wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ wone kũrĩa guothe ũngĩgerera ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku rĩngĩ gũthiĩ Mombasa Masai Mara kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe ona Nairobi kũndũ kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩgetha magũikie mbere. Namba cio cia thimũ cia 0718 ũrũmĩrĩre na ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment, thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. God bless you. Thank you very much. Asante. Thank you. Mũrori wakwa ngoretwo tũkũmenyithia nĩ tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũkora Jimmy kũrĩa kũretwo arutĩte wĩra na ndĩrakwĩrire nĩ ngũgeria nĩ ngwĩrutanĩria mũno. Nĩ ngũgeria ũkakuona kũrĩa ũraruta wĩra nĩgetha ngĩone wĩra ũrakĩruta wĩra. Kuma watigana na maũndũ marĩa nĩ ũrageria mũno. Modi tigĩte mothe. Era bado komengaga atĩrĩrĩ ũrenda gũthinga ũkue. Nĩ ndĩ macapotire ibuku rĩa koherethu 7. Ndũgathinge mũno ndũgakue. Nĩ kinyĩte hau. Karibu sana. Thank you so much. Gũkũ gwĩtagwo Kitengera Happy Gardens. Kitengera. Gĩtũmi gĩa gwĩta gũkũ rĩ nĩ tondũ one of our customers nĩ arenda mũciĩ ta ũyũ. Nĩ njũĩ wanawonania. No rĩu nĩ arenda kuona kana nĩ mũciĩ ta ũrĩa nĩ ũkuhĩrĩirie nĩ takĩ. Na the purpose yake nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragia nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩngĩ ũkĩcenjia. Na kwĩna andũ angĩ moigaga atĩ nĩ mbica twĩkagĩra. Na namba igĩrĩ rĩmwe ũngĩreherwo drones ici metha-inĩ rĩ no wage kũgĩa na mbica yothe nĩkĩ exactly gĩkĩ ũronio. No rĩu ũngĩũka wĩonere nĩ ũkuona rĩu kana
akorwo nĩ ta living area rĩ nĩ ũkuona kana no iganĩre set ya itĩ iria ũngĩkorwo ũkĩenda nĩ ũkuona kana dining nĩ ĩraingĩra kĩrĩa ũngĩenda nĩ ũkuona kana kitchen nĩ size ya kĩrĩa ũrenda rĩu ndĩrenda gũkũrehe tondũ nĩ ndĩrenda kuonia customer ũmwe witũ nĩgetha acagũre kana nĩ teyo kana acenjerie oro teyo ningĩ onawe no wendio tayo ona no nyendio oro tayo Mũcemi akorire mũkungi ngũthondeke gatai nĩ mũndũ ũyũ kũrĩa ũraire ngirĩ na marwani akorwo andũ iremba nĩ marongerera rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ woho kĩremba ndarĩ ya raini ona ĩmwe andũ makereni Kamerunĩ nginyĩri wa gĩthomo marongerera kuongerera nĩ biũ rĩu rĩ before tũnyitĩte mũgeni witũ gene wega tũkũrikane mwĩrori atĩ tũkoretwo tũkĩka njani ĩno yothe just gũkuonithia atĩ wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩruta on the ground tũka gũkũ on the ground nĩgetha ũkorwo ũkĩona nyũmba iria Promito makĩte ta ĩno nĩ ya mbere nĩ ũkũmĩona na nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona ũrĩa ĩkoretwo ĩhana so we are ready. We are ready. Karibu sana. Thank you very much. Karibu sana. Ndona no ajigana. Leo ni role model wako. Thank you Mr. Jimmy. Oh, no adiletia rai. Karibu sana. Karibu sana. Thank you. Leo karibuni sana. Asante. Nijito kwa Karanja. Anjita kama watu. Okay. Makona. Anjita kuma Maruiro. Okay. No jikara ka house ka. Gwigwete Norway. Iwa gwetari uri digida ka dari gone atia. Karibu sana. Anjita ko manager Collins. Ngoragwo kule diaspora. Kule kwa bea waka gethe. Okay. Na Jane wa Muita. They are good friend of ours. Shanyara taito muno. Jane nake shanyara taito muno. Ona ngeria wega ndangĩaka discount yagereire. Ndigĩaka discount ka ngiri kana rĩmwe. That's very good. Rĩu nĩ akwĩrĩ arenda mũciĩ. Mũki nĩwe ũkaga na ũhoro ĩ. Ni hakwa rĩ. Ndĩrorie mũgĩaka nyũmba ndĩrakena mũno. Na ndĩraiga atĩrĩrĩ, kaĩ gũtigwo thutha nĩ ũndũ wa kĩ? You are right. Ndũkĩreke na niĩ njagũre kamũciĩ kamwe na niĩ njakĩrwo. Ndĩkorwo ngĩhana yake. Nyũmba ĩno ũramĩonete mbica-inĩ. Ndĩramĩonete mbica-inĩ. Nĩkĩo gĩatũma njuge ndehwo ndĩmĩone na maitho thiĩ kũmĩona mbica-inĩ. Wow, that is good. Atĩ amĩonete mbica-inĩ aiga oka kũmĩona on the ground nĩgetha nĩ ũrĩa kũrĩa ĩkĩhana. Rĩu mũkuonia ndakĩrĩ haha. Na ithuĩ tũkĩtũrĩa kĩriwĩre nĩgetha tuone nyũmba ĩno. Maybe Jimmy nĩ aranjĩria nĩ arenda 4 bedroom house. Arenda 4 bedroom house. Ĩno no 4 bedroom. Ĩno nĩ 5. Okay. Ĩno nĩ 5. No ndiũrĩte mũno tondũ tũbica tũrĩa anjikagĩria tũrĩa onangĩte ũguo. Onire tĩrakuhĩrĩria ũguo. Okay. Rĩu layout ndĩngĩtũmakia tondũ no kũmenya nĩkĩ kĩngĩgaga gĩtuĩke kĩrĩa kĩngĩ. No arenda ikuhĩrĩrie mbica tĩyo. No nĩ arenda he features tũngĩarenda tũigana ona 1. Nĩ arenda ĩkorwo na swimming pool kũrĩa igũrũ. Arauga mĩaka yake nĩ ya swimming pool ũrenda gwĩkĩra nyũmba igũrũ. Ndĩrenda ĩrĩ igũrũ. Wĩthambage igũrũ. Ndĩthambage ndĩ kũrĩa igũrũ. Wĩ njaga. Kũrĩ ta mĩtĩ yakwa. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbũrĩo. Ũgĩthiĩ ũgĩthamba wĩna nguo. Ũgĩthiĩ ũgĩthamba wĩ njaga. Wĩikare ũkuĩrĩirie Ngai. Ũkamenya wĩ hakuhĩ gũthiĩ. Ndirĩgĩte gũtũgara mũndũ tawe. That's very good. Rĩu arenda Swimming pool tumĩkĩra igũrũ. Swimming pool tumĩkĩra kũrĩa igũrũ. Na noguo tũgwĩka. Tũgwĩkĩra swimming pool kũrĩa igũrũ. Nĩ arenda swimming pool kũrĩa igũrũ. Ĩcoke ĩkorwo na living area gũkũ thĩ. Ĩkorwo na handũ hangĩ angĩhurũkĩra kũngĩkorwo na ageni angĩ rĩ. Hihi andũ ake kwĩ kũndũ kũngĩ mangĩhurũkĩra. Na rĩu kũrĩa igũrũ ĩkorwo na barbecue na swimming pool na kĩpatĩ gwake. Ikeno acirehe nyũmba thĩinĩ. Ija. Pande iba. Kama igwe mũcingo. Maũndũ mothe.
Rĩu ari gũkũ na ndakĩrĩ na kahinda kanene mũno na nĩ arenda gũtiga ona ĩno ĩhana physically ndamũtaria kĩnja niĩ ngwenda kũmĩona yo yenyewe na number 2 nĩ tondũ nĩ arenda twĩke ground breaking arĩ o gũkũ nĩ ta kuga rĩu we nĩ athiĩte rĩkĩtie mũtaratara ũrĩa ũngĩ nĩ ahinga construction account nĩ mũthiĩte site visit ona nĩ niĩ ndathiĩte site visit nyũmba nĩ mũcorete nyũmba rĩu of course tũra-adopt one of these designs ũguo ndĩ na mawĩra maingĩ reko tondũ design ĩho no gũcĩpwo rĩu wĩkĩrio oro ũguo twarwo structural engineer ongerere kĩrĩa kĩngĩ nini angĩongera nĩgetha tondũ no igua nĩ gwĩkuo ũritwa wa maĩ tũndũ twa mĩthemba ta ũcio coke tũmũhe BQ rĩu coke tũmũhe BQ ekĩre 30% already ona nĩ ambĩrĩirie ku estimate nginyagia BQ nĩ ta mbeca cigana ona nda kũrĩkĩra rĩkio na iria rĩcia nĩcio 30%. Nĩ akĩharĩirie kĩndo nĩ mũndũ ũrenda gũkera arona ta acereirwo tũkwĩra wĩikare mĩaka mĩingĩ ũkere mĩaka maingĩ makĩria ũrĩa wonete ruo rĩu aranjĩra agĩũka December ndakenda gũkomba mũkawa wa mũndũ ndakenda gũthiĩ swimming pool ya mũndũ ndakenda andũ ake mathi kwa mũndũ akenda maũndũ macio mothe makorwo o gwake na ndaroneka tarĩ mũthuri mũkari ũguo nĩ agatwĩta tũrĩre gwake na ndaroneka tarĩ mũthuri ũngĩnyua njohi no gaya mwana ngendia mũirĩtu no gakĩrathi bari nĩ tũhanaire How do waharara? So that is beautiful. So enda kuona. So karibuni sana. Ndĩmuonie nyũmba ĩno. Ĩrĩa rĩngĩ hanene. Ĩno nĩ tũgũthiĩ 5 bedroom. No na ĩno nĩ living room area. Ĩno nĩ living room ya nyũmba ĩno. Rĩu living room ĩno ya nyũmba ĩno kawaida gakorwo nĩ ta 4 bedroom iria igĩtwakaga rĩ. Rĩu no twĩkĩre ndĩramũtwarĩte nyũmba ĩngĩ. Rĩu dining ĩngĩrĩ harĩa mbere handũ haha. No rĩu ĩno twĩkĩte mwena ũyũ. Tugacoka tũgekĩra ceramic tiles ici ũkĩrũgĩrĩria ĩno rĩ no ĩgĩe na approximately like a 7-seater ingĩikarĩra nĩ igĩte atĩ the TV ĩrĩa rangi ũrĩa tũtũmĩrĩte nyũmba ĩno rĩ nĩ weatherguard silicone weatherguard silicone nĩguo tũhũthĩrĩte no rĩu kũrĩa andũ mendaga kuongerera rĩu gũkũ thĩinĩ no twĩke kĩnyamũ twĩtaga cladding no tuongerere no twĩkĩre rangi mĩthemba ĩngĩ gũkũ thĩinĩ no twĩkĩre wallmaster ona no twĩkĩre a bit of interior design ningĩ tũmĩagĩrĩrie ningĩ mũno makĩria ona no twĩke tũmaũndũ tũigana ona kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka gũkũ karĩa kangenia nĩ gakorwo ta gĩtaragĩrie ici no tiles ici nĩ tiles rĩu tiles ici no just design cia tiles cia kitchen no na tũcoke tũgekĩra what we call a granito thĩinĩ wa working tops nĩgetha ũkaiguaga rĩtarĩ ka bench-inĩ na nĩ farm harĩa ũrĩ rĩu nĩ tũkũmwĩkĩrĩra teno thĩinĩ wa kitchen yake area ngĩenda kitchen na nene still no tũmwĩkĩre kitchen nene gũkĩra ũguo but this will be like the kitchen area no rĩu no igwa yake rĩu kitchen igũkorwo mwena ũngĩ tondũ ka design karĩa arenda nĩgetha cingĩrane bũrĩ nĩ gũcenjia hanini no nĩ arenda kuona ĩno nĩgetha ahote kũmenya nĩkĩ atangĩenda haha na nĩkĩ angĩenda haha no na kitchen no na kitchen nĩ njega yes ndangĩaga tũgaya kũnyua arĩ haha ũguo aingĩ mũtumia aya this will be like the fridge area nĩ njega size ĩyo nĩ njega ĩno nĩ yarĩkorĩre inene so it will fit a 4 burner nene yes haya rĩu nyamũ ici MDF no twĩkĩre karenge tũgithage twĩkĩre kareno rĩu no twĩkĩre karenge cia cherry kaneno ona white o even anything else ĩrĩa ngĩenda ici ingĩ no tũtwĩtwo nĩ cia igũrũ kana no tũtwĩtwo nĩ cia igũrũ so this will be the backyard area backyard area ya nyũmba ĩno nĩgetha auge kana au wow yeah au nĩ wega ya haha nĩ okay
backyard. Yeah, work kitchen haho guo. This is also a road Laundry. The machine ciake o kari ni ugwikira hau. Nigetha ni ugwikaiwa general clean comfortably. Rio hau. That's beautiful. Hey, ni chega. That's okay. Ni chega. Fine. Na ina kaja hey. Ni pande. Okay. Nyumba ino tumeneanite. Of course, tukikigira kwa mwana. No kwa question tumeleta mwana tukamwona kamwiro kete tulele. Tukwenda Leo ndio mwingi. Ino ndio kwa access. Okay. Okay. Ino oli. Thank you. Una dakwiraga bendaga Upstairs. Downstairs, don't know anything. This is the thing. Stairs in this. The stairs is. Yeah. That's big enough. Osi atagide bageke. Osi kodo materials shike toka. Only kile ni oina. Okay. Yeah. No wenda tu mwekirire kioro. Of course. Downstairs. Under the staircase. No wenda tu mwekirire. Okay. Haya. No problem. Oh, that's beautiful. Haya. That's bedroom. Ino ni bedroom. Master bedroom yake ile. Yeah, kwa hiyo. Kamu ina no wetu kwa batari. Digo, no te lo quedes. No te wewe hana kuga ekiro elevator ya kwa mtu. Na imecha leo gekira. Aranga tange kolera ya shoke. Wow. Hey, toka one huko. Leo hali. Eno ne dirisa kana Eno ni sliding door ya one of the bedrooms ya Shiana. Ka bedroom kanini kata kanene. Shiana. You take the camera. Wow. Kama straight. Mira, voy a escribir kama no. na balcony. Agenda sio yake kwa na balcony ile. Nilikuwa dogo. Utikirwa tareda. Dakia porta ule kwa kutari ndiki. Review. Very right. Nĩ tondũ arenda 4 bedroom le. He bedroom ĩngĩ ĩ haha mbere. Nĩ tũkũnyitania ĩno ĩtuĩke bedroom ĩmwe nene. Nĩgetha tũ minimize. Okay. Urenda teno? Teno. Subiria kwa wewe kenya batagia kwa na kamutirima. Sasa kwa na swimming pool ile ikoragwo. Ayose nenda kama no. They are beautiful. These tiles zile Jimire. I think these are beautiful. Ukwenda utaishi. Wanataka katerere. Yaani wanda kitu kile unapeta kuna nyumba. Wewe nyumba mara beta kwa advertise na ambiente. Na kwa mwe nyugo tika wande. They order ni. I would drink. Wow. That's beautiful. I have bedroom. Wow. Kabla tukaingia kule walking closet. Kule ile. Oh, these are walking closet. Hana uguo. Ina kinyagia kama zitabu. Okay. Ukaone. Ya, bado kabisa. Sisi yetu kwa orasi okuria. No wende wikirwo teno. Ta gokia wikirwo niki. Na to connected na jana mai. Wow. Sorry. Ogo ni mche. Nitega. Mche ni ready. Na waki gogo na kasawa. O kasawa tu. Ya kuruga pa. Okay. Thank you. Wewe Jimmy wewe thabira teno. Nitramyona. No wakanira. Bueno, yo me So, share sina balcony. Na balcony share ira trato shikrita striking zone. Sia kwa access. Uone na ukikona with the view. It's okay. Ni sawa. Leo ino leo kuera this is a house bedroom kile kama mataro. Mataro para que más kana. Special pin switch mahorete no ekia kana ni ukona. Okay. Alright, this is beautiful. Yeah. Stairs kuni. Ina ni kabelo. Akikora ya kwa sababu kala huko.
tuke haho gwiko ndungikaraga family room-ini around here. Ciana ciaku rĩ ũguo arata. So nĩ kũiga gaseti haha what have you nĩ hana na ũthĩre ũguo. Nĩ kũmĩenda hihi. Reke ngwĩre niĩ Naina balcony yayo. Naina balcony yayo. O mweno ĩhana ĩigĩrĩrwo harĩa. Kĩndũ itangĩndohetie nĩ ga-swimming pool. No rĩu handũ ha gwaka nyũmba hau gũkũ ũguo rĩu ĩno yothe arenda ĩkorwo swimming pool ĩrigĩrĩtie tondũ haha twĩkĩrĩte nyũmba na nĩ nyũmba ĩna nginyagia kĩoro kwenda ũhiti ũyũ ĩhana ũguo Rĩu agethambagĩra haha akarũgama akona bũrũri ũrĩa agacoka ũguo rĩngĩ anoga ona angĩaga toro na gũkũ thĩ no gũkũ ũtukũ haha no kĩoro haha no gwake akomĩoro haha ũngĩenda orota ĩno ngĩhana gwitũ itũũra hena mũthuri wĩtagwo Rafael rĩ mahĩtaga mbogo no atara rĩu icagi hĩndĩ kwa hena mĩtitũ ya mbogo nĩ mahĩtaga mbogo rĩu mekaga atĩrĩrĩ mbegũ nĩgetha mamĩhĩte mokaga na ikũnia agoka akarũgama gatagatĩ ka mĩtĩ rĩ ta rĩu ũguo haha gatagatĩ ũguo rĩu mbogo ĩgĩũka kũmũringa rĩ agekĩra ikũnia mũtwe akamĩnyita rĩu nĩ atururia mbogo rĩu makamĩthecangana ĩrĩ gũthĩnjathĩnjaga makendia rĩu mũthenya ũmwe rĩ mbogo ĩkĩhĩtia ĩgĩthiĩ nake mbogo reke ĩmũgie rĩu rĩ yamũgia rĩ anga nĩ agĩtĩ rĩu atie mbembo rĩ etagwo Rafael oragio Rafael nĩ ũkũrĩa ngima akaiga ogo Orio Rafael nĩ ũgwĩthamba ogo nĩ ũrĩonetio rũkũngũ rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩciohora akarũgano kũu rĩ tondũ bana Jackie rĩ ũkwenda orota ĩno oĩno nyũmba ĩno ndamĩthirũkĩte mũno ndĩrandehe rĩ ndĩramĩte kũmĩona ĩra ndĩramĩenda so nĩkĩo kĩratũma njuge ũguo I think ĩyo nĩkĩo gĩtũmaga Jimmy tũreka maũndũ maya nĩgetha mũndũ wothe ũratwĩrorera rĩ take advantage of the season ta rĩu Jack nĩona nyũmba ĩno na nĩ tũkorwo tũkĩmwakĩra ona we wĩ kũu ũguo no tũgwakĩre nyũmba na tũrakwĩra gũtirĩ magic ũrabatara gwĩka no kũhũra 0729 506 506 waranĩrie na managers aitũ waranĩrie na QS aitũ magũthondekere waranĩrie na maũndũ mothe matuĩke ma gũbangwo nĩgetha tũke tũthiĩ site visit twarĩkie gũthiĩ site visit tũcoke thondeke BQ yaku twarĩkie gũthondeka BQ yaku wĩkĩre 30% warĩkie wĩkĩre 30% 70% tũkũnengere na ithuĩ tũke tũ implement project ĩyo ĩkũrĩ we take advantage of the season no rĩkĩhũre thimũ yaku mahĩndĩ maya nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkuonia o maũndũ marĩa mothe ũgũbatara gũkorwo ũgĩka na ngwĩciria no gũtwara marĩ harĩ kĩndũ kĩmwe angĩona kĩa mũico haha ũguo no nĩ nene mũno nĩ nene nginya gũkũ igũrũ nene mũno nginya space ĩyo harĩ kũrĩ haha rumu ĩno ĩgũkũ igũrũ na ĩna gĩtanya kĩo that's what I wanted mũndũ oka nĩgetha no wekĩre nginyagia tũtĩ nĩgetha warĩkia gwĩthamba ũguo rĩ ũngĩenda gũka kũhurũkĩra haha no ũreherwo tũirio haha na kĩoro gĩ gũkũ na babu haha ũndũ ũtekũhota gũcoka na kũrĩa thĩ ona mũndũ mũndũ ndĩragũkwĩra tũkũngĩre no rĩu ndigũkwĩra tondũ ĩkuo exactly this is the thing what I want okay this is a very beautiful place Niede pesa sio ai tuzilo pesa itakuwa mũndũ wa gwĩtũrĩra na aramĩona irio kũrĩa aroka kũmĩbuata nĩ arenda gari yarĩte okay thank you no gũtũrakũra take advantage ya season ĩno hingũra construction account nĩguo tũmeraga hingũra korwo wĩ nayo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrakĩbatara
I think we are okay. That's okay. Okay, thank you.